Ndeto ĩno ĩroka nduko nini tu thutha wa ministry ya hinya gukorwo ikianirira ni gukorwo ikihinga ceceni ya kuruta hinya wa thitima iria ikoragwo ndemu-inĩ ya Masinga kurumirira riũa inene rĩrĩa rĩtwarĩrĩirie kũhwa kwa maĩ thĩinĩ wa ndemu ĩyo. Currently Masinga is at 1041, minimum operating level is at 1035. We are trying to economize what we have till we get enough rain, but we pray that we will get enough rain to continue. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno gũkũ bũrũri-inĩ Rebecca Miano akoigona kũhana ũguo ũndũ ũyũ ndũgũkorwo gĩcũngĩrĩria unyihu wa thitima bũrũri-inĩ, akiuga ceceni ĩrĩa ĩrutaga hinya mũthemba wa geothermal na ĩrĩa ĩhũthagĩra hinya wa rũhuho gwa kahinda-inĩ gaka ĩrĩ na ũhoti wa kũruta hinya wa kuigana. We have 533 megawatts as Kengen of geothermal. So if we inject another 163, we'll be close to 700 megawatts. And in future, when we have the other projects, the geothermal will continue going up. Miano arekereirio horo ũyũ hĩndĩ ya thabarĩ ya icera rĩa gũthũrima tabarĩra ya gĩthima kĩa Olkaria 5 mwena wa Naivasha, akiuga wona tabarĩra ĩno yarĩka na ĩrĩa ĩrahũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 17 na ĩrĩa yorotereirio gũtirĩhwo mwaka-inĩ wa 2019 nĩ gukorwo ehotithĩtie bũrũri kwĩgwatĩra megawati 160 kwa ihinda rĩa mĩeri 15 yũkĩte. And we are sure that we will commission this project within the time that we had promised. Muigai wa Gathũngũ, Kameme TV, Wonjoria.